Mbĩtĩka cia Kenya Cup nĩ igacokereria mũthenya wa rũciũ kiumia gĩa gatandatũ kũrĩa ngucanio kĩheri cigakorwo cigĩthakĩrwo iharo-inĩ citiganĩte. Kĩrabu gĩa KCB makanyita ũgeni atongoria mũrũgamo-inĩ wa metha endia cukari ya Kabras kĩharo-inĩ gĩa kwao mũciĩ gĩa KCB Grounds. Ngucanio ingĩ cigakorwo cigĩthakanwo Kenya Harlequin magacemania wega na Stanbic Mwamba, Nakuru Top Fry macemanie na imwana cia Impala nao Black Blood macemanie na imwana cia Menengai Oilers. Nake kipa wa Ulinzi Stars Timothy Odhiambo nĩwe mũthaki wa gatatũ thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Ulinzi gũtugwo na ngoga ya mũthaki mwega mweri wa ikũmi nĩ kĩama kĩa mathako kĩa SJAK. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩhanĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa Afraha Stadium, Odhiambo ahotire Lawrence Juma wa kĩrabu kĩa Gor Mahia oro ũndũ ũmwe na Kevin Kimani wa kĩrabu kĩa Mathare United.